tukamugeithia muno rucini rwa muthi. Karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimurini session ya Inooro TV. Ni matanya makwa tare hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho buri thayo ni tago Michael Jego muthia ni juga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi witu waruma na muno makiria mahinda-ini maya turathie na mbere na uko tukigerera maundu maritu muno thiini wa bururi uyu maundu tutikuga matari monekana no ni maundu very unique no tugwithie tugicokagia ngatho reke tuige thayo handu hothe bururi uyu witu waruma rucini rwa muthi twenda uko tukirora undu wigie thogora wa magutana ona thogora wa muturire thiini wa bururi uyu witu ni kuria yumiria waira muthuri ugwitwo Upio Ndai ni araumire na timu yake na marakorwo makiuga ciegie maguta marauga ni metikirania na anyitite mikuria matatu-ini ati ni megukorwo makirora utheru kana adulteration ya maguta ni megukorwo makiguithia thogora no oro hau Matatu Owners Association now matongoretio ni mundu witwo Karagacha Albert marauga avana hatiri undu twetikiraniria o marenda maguta makorwo magaikorokio na ciringi 46 nayo thirikari ikauga tutingihota gwika uguo no tuhotire tukumuikorokiria na ciringi 10 I think through maithano imaya ni tuko tukirora thiini wa bururi uyu turate mbeca cigana atia na migomo teno turate mbeca cigana atia na maundu maria marathie na mbere rucini rwa muthi twina engineer Wangai Dirango. Karibu sana engineer. Asante sana. Karibu thiini wa Kimuri. Very nice. Geithia erore rucini ruru. Ndamugeithia muno erori ya Kimuri na ogu mwero itore yakwa ni engineer Wangai wa Dirango anyumite Nyeri na ni wega ona gutereta maundu maya megie thogora wa maguta ona thogora wa muturire na ni ngatho muno. Thank you very much. Karibu. Niki mwatukiria kuria Rware. Rware kuma tene no witu kwa rutu ndo atana na tuli andu na erutiri wera muno ona makiria tugagikorwo ati tulikio na tukida kada kukuga atiri Rware kwina thayo na gakena muno tondu meciria maria me haha mothe ni Rware. Dr. Steve Gachi, karibu. Thank you muno. Karibu sana tutirigaine. It's been a bit. Karibu sana. Kwa muno. Ari andu aiguire ukiuga kira itumaga uge thayo ona ne rumagira maundu muno gigeithie eroreri Inooro TV haria hothe mari Kenya diaspora kuria gwitu county ya Nyeri sub county ya Mukuruini gwitu ni broad cia Gakindu itura ritagwo Gathiji na debate ile twene umuthi I think ni twaretio hoyo for the longest. Yes. Andika tukiuga around 2019, 2021, 2022, kinya 2023 that the structure of our economy tugite yahota hii kuonania kamururi kana kuruta iniuru maine ni gurikana kuruta no iniuru tu na tukiuga no kotekekire all factors remain constant kana twarora both the macro and micro fundamentals. Macro ni maundu maria tutari control namo thogora wa maguta wa haro iria iguka na iria ciekwo but nitukoragwo na no hoti wa mitigate uguria ndironia debate ya ndironia CS wa energy ndirona CS bandi na undu wa ihoru ni ati kinya tugika the budgeting ugirora the budget the estimate gutire handu irongoreirie uhoro wa maguta na kaingĩ nitugaga rĩrĩa wagĩa na kĩndũ gĩtagwo hypothetical brightness ukaga rĩrĩa wĩna hypothesis no the holding assumptions ndũreciria ũhoro wacio tondũ kĩna control wacio koguo rĩrĩa turonire Badi akiuga atĩ nĩ gũkagĩa na review mweri wa June but ndarĩ na control ya the macro kana haro nĩ gũthira kana nĩ kuongerereka kiria na kiona control ni the planning na ria tuweka planning ni tugaga atiri ni gwe kurora the risk factors no kaugaga atiri what if the risk becomes material ku ugakona maundu ufangite maria ukuhuthira nigetha risk iyo yatuika material ri the economy ndikagĩa na shock
haria turi the shock na economy ege ya koroni ndo wa maguta tuhota kuge ne tugena twitaga the fuel led inflation na twathaka tugena twitaga na tutitwa ya bũrũri wa Kenya itagwo stagflation, a stagnant economy that is not growing with very high inflation. Ndagwa nyabeli na gia nene nigetha giset the pace. Asanti na nitukura niona kindu gigwitwo oil reserves thini wa bũrũri uyu ati turaikara twetereire maguta ma o mweri tau tuna maguta ma thikwanga 29. Then what do we need to do? No tuliurania plan yagirirwo ni gukorwo hano gwe hana, you know, maundu maya ma G2G na mo no ni magireire thini wa thirikari ino itu. No tukenjeria engineer hii woni waku kumana na ira no ria no muthe kurathie na mbere to muthe ndoka gutire ngari ona hanini kana ni cia andu kiumbe kana ni nginya matatu gutire mauni maku ma uria bururi uratwarithio gwa kahinda gaka. Thank you muno na gwiciria, you know, maita maingi tuka analyze, you know, mathomo ma twakinyire hau atia. Nugwiciria ndu munene juga maundu matatu. Wa mbere thirikari guti ndu mweru turamira tonio thirikari guti ndu itoy na guti tibati ukorwo yui na iko matiuiri then ndio tugaga then matikwira wao they are incompetent. Wakorwo they are not incompetent makiuge basi ni marekairie bururi uthira ndetaga furingia okuria maundu marikatia malithi together that would be reckless. No akoni makiui na ti reckless then makiuge ati twamera every day riguo rujando maga bururi-ini maguta mani maratuhutia handu haritu na thirikari thini wa democracy bati guthikiriria andu ayo mamurie niki na kondo ino hoti wacukaniria andu ngetha to the solution. So agikuru matireka uguo then tukiuge they don't care. But ina vata nole turauga koguo maito maundu matatu ni kana they are incompetent, kana they are reckless, kana they are they just don't care ora turauga ni kuhura uthiko na gudi. And I'm saying that because ni tuwi ithuothe maguta makiria diesel ihutagia mundu o wothe koguo tume haria turauga you know why no nduguka hau to ni ukora ndu thini handu hali na accident to bakuria ni gutwara ngari na ihenya muno obakuya mundu ucio uge kri mundu ni ara ura wabia honokie daikeno haya tu daikeno ri at this point umuthe na rucio ni kuga we are losing production to production ni hige but ukani mahige iyo is not good for an economy. Hali mundu wina halia you know mwena wana rumoro urekira kama shini fetro nigetha alimaitu uguru niraigwa ruo from the price increase. Kugu it is tobe to teje mundu ucio hali mundu ungi urathi kuria wina kitiga gya gwaka kihuthagira diesel. So when you touch the price of diesel, you sabotage the entire economy. So the first thing right now, the Rikali need to sit down na dualio the stakeholder to get what is happening. Because tukani ususi yana ndokwari horoshio tukinyete hahatia. Nuwali horo reserve. Is reserve can come in two ways. Wabere is a physical reserve or financial reserve. Na nikio tuwa create what is called the Petroleum Development Levy. To do from 1976, we knew and we have seen that the prices fluctuating. In 2022, we had even maguta vino wadhoko was at $163 per barrel. Umuthi it is playing at about 110. Kugu yali even higher. Hidio July ukiro umuthi. But therefore we need to ask that we cannot explain together the dhokora wa maguta purely kumati maguta dhokora maguta dhino wa dhoko yathi mari iguru. So we need to ask niki giki kiratu maguta umuthi hidio maguta mali kilo shilingi 134 150 50s na hidio dhokora dhino wa dhokora yathi
ili $163 to a barrel. Umuthi it's 110 na maguta mathi 230 even after the uchokio the era. Koguo tuge niturole maguta nora irahutia economy riothe na tuone ati transport wana hutia transport ihutia thogora wa irio ihutia thogora wa irio ihutia thogora wa andu aria mari mwena-ini wa miako mwena-ini wa urimi mwena-ini macio mothe. So it's a serious issue and a responsive government no ginya ikare thina stakeholder una honest kwalia wuma an honest conversation utu athire tuona minister arauga undu umwe adamu mushimania na maugasha tigo tugire. We are lacking that honest conversation. Yes. How do minister ira araugire turajereirie kindu thinacara uguo na nuthu mundu gwitwo Murkomen arauga arakeana make uria gwagitinda arauga andu makiria ma 300 ni manyitirwo andu makiria ma 8 ni magikuire thiini wa mirurungano iyo aracoka arakiheana destruction iria ikitwo Naivasha kwa Nyunyiri na Nyeri ndio niki kiratuma andu ni maraigira muno supermarkets yani muno I'm not understanding what's going on. Arakiheana icio ciothe no aracoka arauga atiriri ati aroria kiuria ati niki kiratuma andu matiagomire hindi ya uhuru niki kiratuma riu niguo maragoma ati hindi ya President William Ruto na wathikiriria tone yake ni tone gwiciria igicoka icogere ona ngwe o yenye. Dr. Ikonyo ari igoti-ini riria kwena cira wa impeachment thi kuri ndera post irugere Kenya betheke ndathikire statement yo I almost had that moment todo CS wa interior articulated policy ya thirikari na mundu higo ciothe especially CS na rwa marari horo wa policy ni makwenda makorwo mageciria investor ara interpret mugeni tourist andu aria mari na relationship na bururi statement ile ya kuruta ri aiko interpret kono investor uthikiririe uria Murkomen araugirira ri no rehe mbeca ku Kenya most likely no. Number 2, don't solve an economic problem with a political solution because what we have is an economic issue, not a political problem. Number 2, nigukiuga the alternative oguo engineer rauga the alternative nigukiuga andu metekire maguta ni maisha thogora wa indo thi iguru kugia na inflation andu maremwo ni go consume kinya VAT andu the consumption ni driver even revenue ya thirikari na riria wonere kinya aria mathomete horo wa the French Revolution ri ya brilliant ni undu wa miario teo ni andu gukoma kiaga empathy na koga kiruitagwo emotional intelligence kana gukorwo ari mutunganu ati ndariroga maundu mothe through microscope ya siasa tondu there is no argument whatsoever ya kuringithania maundu macio meri. Well, it is true ni mahaicire o mundu oka na solution nigetha ukoneka uhoro ucio no athie na mbere ndira gucorera mbica ya the economy ya Kenya is about 16 trillion. Yes. Na nitoga yota ukura na about 5%. Nikuga atiriri mwaka uyu economy ya Kenya ni ratanyitwo gukura na bilioni 800. Ugikiga ya bilioni 800 thiko 365 ri nikuga muthenya ri economy ikora na about 2.5 billion. Kugu ira no more than 2 billion ithano. Twita bururi tondu the GDP ni uria o mundu othe areka ucio niguo tonga wa bururi niguo tu engineer kugaga mundu wa gwaka mundu wa informal sector ndanathie wira ndonona matatu barabara. Number 2, thirikari ironganire about 2.7 trillion ordinary revenue ni kindu milioni 740 o muthenya
Koguo thirikari umuthi na irari ni igute about 1.4 billion in terms of revenue. Mbeca iria irenda tondu igania kuungania na hatirĩ indication rũciũ nĩ kũngania. So rimwe nĩ tũraga tũgakĩgĩa na trade off tukauga atĩrĩrĩ bei ya maguta ĩhaicaga nĩ ũndũ igoti rĩ igũrũ mũno. The landing cost ya rita ĩmwe ya maguta Mombatha is about 117 shillings. Ũgakĩongera markup ya horia biashara icio ingĩ ciothe rĩ ni taxes. Koguo thirikari nĩ ĩbatiĩ gwĩciria atĩrĩrĩ nĩ hatũngĩgĩa na trade off. Tuonaga thirikari ona mbeca cigana harĩ ũngania wa igoti rĩa maguta. Nĩ kũrĩ handũ harĩ budget nĩ tũngĩharia gĩcunjĩ kĩu for short term. Nigetha to stabilize economy ikũre andũ mambĩrie kũrĩha na monganie mbeca nyingĩ. Na gũtirĩ kũndũ thĩ yothe economy kana development ĩrĩa yagĩa nĩ ũndũ wa kĩndũ tũrĩogĩa na organic growth nĩ ũndũ wa kũngania magoti. Economy na development ciukaga nĩ ũndũ thirikari nĩ yathondeka a conducive environment ya ũigithia andũ mahũre biashara. Na nĩkĩona igo ciothe mariganagĩrwo magacoka arĩ mũgathe President Mũhurũku, President Kibaki. To nĩ understandire igoti rĩtirĩ rĩa kũria bũrũri. Kĩrĩa gĩkũragia bũrũri nĩ that environment, economy igakũra na thirikari ĩkongania mbeca nyingaingĩ kuma mĩhuko ya andũ. Yes. Maybe gĩcoka hau njuge wa mbere na twĩre andũ aitũ pole, andũ arĩa maraffectirwo nĩ mũgomo wa ira, andũ arĩa marateire ũtũũro wao na marakuire, arĩa maragurarire na ona arĩa indo ciao irathũkangirio tondu ti wendi witũ mũndũ wothe arutĩte kana muoyo wa mũndũ ugurare kana mũndũ akue nĩ ũndũ wothe. Koguo tumĩra andũ acio pole sana. Wa kerĩ tuge andũ a Nyĩrĩ nĩ andũ a thayũ na tondu ngĩrĩ wa Nyĩrĩ ndigwĩciria andũ a Nyĩrĩ nĩ andũ a fujo ya gũthiĩ gũcina supermarket ya Ketia. Nĩ ndĩmĩũĩ tondu nĩ ngũrĩte ho na nĩ andũ ega na narrative yo irageria gũtindĩkĩrĩrio atĩ andũ a Nyĩrĩ nĩ mara profile andũ arĩa matarĩ kĩhumo kĩao kĩa Nyĩrĩ. Koguo atĩ nĩ marathũkirie supermarket ĩyo. Ngwĩciria nĩ tũtige kũgayania bũrũri tondu statement ya CS nĩ ĩrenda kuonania atĩ ithuĩ andũ a kĩrĩma kana ũhoro wa mũgomo nĩ ũndũ ũrahutia president ũrĩa kuo na tiguo wahutirie ũrĩa warĩ ho mbere na hutio ma. Koguo we condemn ũhoro ũcio wa destruction. Number 2 hanini gutini hau then gunism no era umako tondu ariri muthuri murata wakwa na my neighbor na kuria na Rumono wetagwo Cieni. Look at what gwathire na mbere ira ororo ria kurathire na mbere then tungikiuga ati andu a Nyĩrĩ na nĩwekaga mũno nĩ kuga goons tondu goons nĩ mĩkora ya kũrĩhwo ike maundu metanio na andũ a Nyĩrĩ. No andũ a Nyĩrĩ arĩa tuwi nĩ andũ a thayũ. Andũ a Nyĩrĩ mũno ũmoĩ nĩ sample ya President Kibaki. Matiri inegene rĩngĩ matiri no ngithie ũkĩrĩhe mũndũ ndũĩ andũ a kũrĩhwo nĩ makĩrĩa ingĩ. Koguo na nĩguo rĩgo garita rũga nĩ goons na andũ acio ndugu atĩrĩrĩ ũguo tiguo Nyĩrĩ itũ ihana. Nyĩrĩ tondu Nyĩrĩ na thayũ ĩkũhota gũtuĩka kwa attract andũ a Nyĩrĩ wene andũ a kuma Nyĩrĩ moke maige indo ciao kũu. Njoke ngiuge atĩrĩrĩ noguo misa nakĩgaranirie wathani wa mũgathe President Kenyatta na wathani wa mũgathe William Ruto. Ngiuge hĩndĩ maguta makinya hau rĩrĩa mathire igũrũ mũno hĩndĩ ya President Uhuru Kenyatta yarĩ ciringi 159. Dakika ĩno twakinyĩte 244. Koguo it's a record. Na thĩinĩ wa itĩna rĩmwe maguta makongerera kuma 198 nginya ciringi 243. Ciringi 45 itĩna rĩmwe. That is 25% increase. Ona mũndũ wothe nĩakuona atĩ itĩna rĩu rĩa kuongerereka rĩ ndĩritũ mũno. Tũngĩkwenda kũringithania rĩ hĩndĩ ya President Uhuru twena Linda Mama ndĩrĩ kuo. Hĩndĩ ya President Uhuru
twari na capitation ya free secondary education ni thiete thi hidi ya President Uhuru utiari na housing levy lewe ikuo twibirida President Uhuru utiari kone kuringithania ri ni maundu maingi thirikari iria ikuo muthi miakena kuma guthurwo no nginya yoyo uigirereki na hiyo ti siasa tondu thirikari ithuragwo ona ndago magikitia gavana wa Nyeri ndirauga atiri ndakinya ni njuri angeka ndigitura hau njuga atiri riria gavana Kahiga ari kuo niwe wekire uniuwe ugathoma ukamenya haria turi ukauga kuma hau ni tutwarithia turi haria turi thirikari ni koretwo igiteini miakena ni fati gukoretwa ugu niguo turi na nikuo tuthiete undu uria wiho ni atiri hali levies nyingi na guciria daita neuga maguta maland gucharu dadiso la kinyi 133 landing cost gacho ekogero ciringi 84 cia magoti na levies kuguo na nicio imwe ithiaga guthoreka horo wa mai gathi guthoreka horo wa bara mauta macio na VAT na mauta macio magi kuguo ciringi 84 ri thirikari ni bati ku compare loss area irathie uria maundu maguthi mahinyirikite ni undu wa thogora comparing na ici 84 ngai uyatiri ona kahinda kamiaka kameriga nona no tunyihie igoti kaleria VAT kaleria fuel levy nigetha tugitire uchumi uria ki uria munene ntuga it incentivizes kana ika subsidize maundu mamwe ni undu wa kumenya garama na ulikilu wa price number 2 ni atiriri tukirora maguta ma Kenya daikeno ni mo mali maina koro muno thini wa Africa at $1.88 igashoka mafuri maria Rwanda DRC maria tuga landlocked mena kido gushiria 1.26 kido shiringi 176 average mafuri maria mata iliaine mafuri mali iliaine mena average ya $0.96 kido shiringi 127 kugu Kenya thini wa Africa yothe and this is statistics nyudo ugithio muthio no uthome internetini kana uthio no urore adora mikiga record riri maguta ma Kenya nimo maina goro muno thini wa Africa tulie kiria kihuthu niki niguo ugati riri na niguo ndo maroria kali responsible itikitie adu ayo ndadikiriria adu ayo tikuga ati kuhanaga hindi ya Uhuru Kenyatta kali mundu ngania niyo marauga ni kuria ati tondu maundu maya masterpiece maratuonia maguta ni mumali goro muno Kenya thini wa Africa tutikathuria ati lit ndino oroka tondu ni marahat mundu wa kawaida ni marahat mundu wa biashara ni marahat muthi kuguo no gugucia turoria thirikari ni thurirwo ni andu nigetha imathoreka turo wao ni yuke marandie na andu tondu andu aya matirahura thirikari marauga ukai tugabe kumathi kuigire twaranirie ni tugucoka he situation yo ya riri ya uria a Kenya amwe maratake advantage ya maundu maya taru for example arora kurerirwo andu matatu na ni tuma tukona mundu gwitwo Nelson Mwangi chairman wa Super Metro gwiciria nake ni akiagire ngari ya guka niagire matatu ni tugucoka haha Matatu Owners Association marerire andu ao muige ngari misi mutikarute ngari initially mari ma block mabarabara initially thirikari igioke kiuga reke itwaranirie makira andu mutigakihinga mabarabara igai ngari misi. So to them, it was very peaceful. No ko withdraw services ciao. No kukoneka kwena andu maraigirira egunizine no na looting. Ni tugucoka hau. No ndenda tucoke tuigire haha engineer aria harorio o muthenya. Dagitari. O muthenya turorio tiriri. Ndiki kiratuma maguta. Ethiopia landlocked. Utiri onage na ikombe igire cia iria kou cia mai. Uganda haha maguta mao mageragira haha haitu mandikitwo export use niki kiratuma maguta mao methi twikire mathabu macio ni our taxation regime ya maguta maitu kana mafururi ri ni mari igoti nene muno one
nä makä igoti rä ciringi 25 petroleum levy rä u nä kå rä VAT ya 8%, nä kå rä railway development levy, nä kå rä petroleum levy ä rä a tå ä gä kuconaga andå at the pump nä nä yongereirwo nä å ndå wa secularization ya ciringi 7 na nä nyendaga andå gå tarä ria andå na å secularization nä kuga atä rä rä njenga kaå ndå kahå thå kinya maitue kå rega kä ndå nä makå understand nä å gathiä nduka-inä å kauga ngå kå yakwa nä rekagia o må thenya nä å nengere cukari kiro 10 na matumbä marekio nä we ndä rehagä ra koguo na ngå kå ä ngä ya kå rekia no thire kwa nä imba å re itumbä å tware koguo ngå kå koguo he cukari å yå he cukari kiro 10 wa mweri må gima na inä ndä kå rehagä ra itumbä koguo waheo mbere ya ngå kå ä reketie okay understand koguo yarekia nä å rä twaraga itumbä rä u ona ä ngä ya kå reka bakaba å thiä kwa neighbor å gä re itumbä å tware tondå nä wamä curirie koguo harä mbeca ciringi 7 thirikari ä curä te cia maguta some of which yathire gwä komba rå rwa gwaka the Talanta stadium koguo mbeca icio already nä neane magoti nä mo makorwo marä igå rå mwe ciringi 84 na nä hakä rä markup ya andå arä a makä rehire maguta then you question advantage kana bata wa government G2G yarä kä tondå the understanding ya G2G nä thirikari igä rä irahå ra biacara no biacara thirikari ndä gä profit ä ya surplus nä cokagio o harä thirikari no gakora rä u G2G mwena wa Kenya nä må ndå å rahå ra biacara with a markup of about 18 shillings nä gå kä rä oil distributors na marketers magakägia na markup koguo magoti is about 84 shillings ona å ngä kä heria ciringi 7 icio cia secularization koguo no kä one mbeca iria thirikari nä guo tå kugaga the opportunity cost ä igå rå må no gå kä ra kä rä a å rafo ä igå rå må no gå kä ra kä rä a å rabwangå na opportunity cost rä na ngå tarä kaå ndå ningä kahå thå rä nä torä må ciä gwaku nä å kå rugaga cai å teng'å na gasi nä rakana å teng'å cai wambä rie gå thambia indo å tahoretie gas nä gå kiuga atä rä rä gå thambia indo rä kwä na bata gå kä ra gasi ä ä ra å rä rathitå ä yo nä yo twä taga the opportunity cost the value of foregone alternative thirikari the foregone alternative opportunity cost ä igå rå må no tondå mbeca iria thirikari ä gå te in terms of revenue ä rä a ũnganagia na ũkũria wa economy na ũhoro wa maguta tũkaigua impact yaguo kinya the quarter 3 of this year tondå economy ndä hana instant coffee atå wacenjia nä ingä å gä na reverse aca tä rore må ndå athiä thibitarä å gä thä njwo å kamba å kahuhä rä rio nä ingä å gokä rio no the shocks harä the economy thikå ici ithatå tå economy ä gå te rä kå iguo kinya hakuä quarter ya gatatå na nä kuga thirikari no ä ra må kä enda kå ngania that revenue kamå ira economy ä recalibrate gwä cokia economy nä ikaraga må no kinya å må thä nä tå koragwo na shocks cia COVID-19 6 years now or 7 koguo maå ndå marä a mothe na ndiå thirikari nä iguaga no ndä kaga tondå tarä u å horo wa magå rä twarora na kå rä a mbere tuga you scan the environment you know even when you are planning was can environment yete nä maå ndå marä kå mangä impact maå ndå rä a tå reka mauge maguta nä makå gä a goro tondå tå kä na knowledge ya å rä a kå hanä re Ukraine knowledge management rä u rä tå gwä ka atä one either tå gä na reserve if you have the capacity number 2 tå kä gä na budget rä a kå rekagwo budget supplementary budget ikiuga nä twekä ra subsidy ya maguta kuma rä budget tondå nä guo gå kå hanä ka ningä rä review å kaga a month before ona å må thä thirikari kana EPLA nä å maguta makauma atä a tondå rä rä meri nä yumä te ona invoice nä heane nä gå keroka already nä moä maguta rä kamahaica kana matikagwa koguo rä that is bit of the planning na nä å kå ragio å horo wa rä rä a koya nä kå rä twä taga chaos theory yes tuga wherever there is chaos there are beneficiary
na nikio rona kule gwitå Nyeri andå a Nyeri nä andå organized matingĩthiĩ kũiya supermarket tondũ ona akĩiya mũtu rĩ ũkũrĩa thikũ cigana but harĩ mũndũ ũrenda gũ create chaos nigetha atuĩke beneficiary politically au athing'ĩrĩrie narrative nĩ andũ a Nyeri, you know, nĩ mũndũ wa create theory so that I mean chaos. Ona ũngĩgathiĩ kũingĩra matatũ njengera tũingagĩra matatũ ũigue mwatindĩkana matatũ ndũraingĩra harĩ mũndũ ũhingĩrĩirie ũhutie mũhuko he mũndũ ũrakũiya because nĩ ũrivorwo that is the chaos. Na chaos theory ugaga wherever there is chaos there is beneficiaries. Koguo nĩrĩa kwĩna chaos ĩno ya maguta kũrĩ andũ mara profit bei ya boda igũrũ kũrĩ mũndũ ũkũrĩhia goro matatũ ya yumĩrire ikino ĩrĩhia goro, you know, kũrĩ mĩkora organized marĩthiĩ macine supermarket Nyeri. Those are not people from Nyeri. Tondũ benefit ya mũndũ wa Nyeri gũcina harĩa rĩu nĩ ta ũthiĩ gĩtanda kĩrĩa ũkomaga ũcine kana ũrage mamu wanyu na baba wanyu ucoke uge ũrĩ orphan. So that's nikio kũhana ũguo nĩgetha kũgĩe na political score. Unfortunately without matakũrora the impact nene harĩ the economy ya bũrũri. Wagweta rĩrĩ Dr. Gachie wagweta atĩ thĩinĩ wa no, the question is
Karibu sio ni mara hiyo 5%. Aina ministers count 7%. Kipekea AWS era kura kiawe ali kutoka 7%. Nobody no get
na nikupea finance na kio you know
mathaithe kuo hau niyo ndigakorwo speculate niki gikahanika no tutige kuringithania andu maike matara kuri thirikari yao tumere ni murahitia kana andu a region fulani andu aitu a kirima ni maheo gitiro nao no ni marathombũthwo muno o hau tikare o hau tondu ari gugigatuika ati mutinagoma riria Uhuru arari ku muragoma riu niguo na dakwa ni as an investigative journalist doraga the coin from all three sides. Yes. Every coin has three sides. Riria mukwirwo guo ri ni ene matatu na ngari ici ciothe cigukubara hau ndakunyita nguduga atiriri ntutige guteithio njira tutige ati turauga maguta mena goro watu roho wa Uhuru Kenyatta na ritaire Uhuru Kenyatta tiwa rotoitha thirikari thirikari ina la menayo na tuga atiriri tuikare o hau twi arame na thirikari to be responsible ya maudu mautwarithia ki maguta matikinyite ciringi 240 ndio Uhuru wa Kenyatta na ndauga wako ni kuringithania matuire hedi ya Uhuru Kenyatta kwa na leader mama makimishoki yako ni kuringithania matuire ya Uhuru wa Kenyatta ri kwa na beca githomo maishoki Uhuru wa Kenyatta ri kwa na cover ya health ya chana cia shukuru ndiri ho muthi koguo ogwo matuire itua riu matua mao na take responsibility ya matua macio that for me is the only time to give ni thirikari iraruka mirado kuigana mu mutata no dauga daithui tondu tukira kirima tutikwenda ati andu akirima hindi ciothe meke iteta makero ni tondu ithui ni tugite maita maingi twathurire President William Ruto tuwi timu gikuyu tugimwegura citu na hinde kwena Raila Odinga tuwi timu gikuyu kwa andu akirima matirathura president ni president mathurire na wamukie mateta nake amathikiririe ni ndenda tuikirie na tugicokereria ndathomire kanitha kuria kundu gwitagwo Christ the King Sunday and muthuri uria urahunjirie etagwo Evangelist Joseph Wachira turai kwa muthuri ogwetwo Reverend George Gaithuma nwe mutungatiri ku Christ the King he undu umwe Evangelist Wachira araugire aratuhunjiria uhoro wa kuguoria mabuku ma kiririkano ngwenda muno twacoka tuguoria mabuku ma kiririkano ma bururi uyu okay twacokeria ri tuguoria mabuku ma kiririkano bururi already no anjiriria na Kibaki wauga Kibaki ekire tukijire gikona yakwa kugo de tuikirie ni tabarira ya Kimuri ni session ya Inooro TV ni ngenda twanjiria au no ni njui Ivy ni kunjira tuikirie koguo ri kaba twambe tuikirie tucokererie tuke tuingire hau tuguorie mabuku ma kiririkano giki kia bururi witagwo Kenya kuria umite na haria turi na tungithie na gacira karia turagerera riu twita bururi ripple effect kuria mbere
igakorwo ihana atia tabarira ya Kimuri rekei tuikirie. Mwaka uyu kinyoke ikinya ria kwigwatira kiroto giaku gia kugia na tiri muthenya wa kana tariki 22 wetano mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 cia rucini nyitanira na arugamiria Top Care Lands Kenya Mr Peter Mufuri Gicuki Mr James Macharia Gicane Mr Amos Karuri Mufuri magukinyukithi ikinya gwa ikinya mitaratara ria ungirumirira niguo kiroto giaku gikinyanire. Mururumo ushamba na metungumania imathaini nduthini guku kwendaga mbia hiu kiria wona ukahuri kwanja turoetia nini totiruke kuganago ire cama ndaru na rimwe ikamarurira no ndiamhoire ihwa ni ndihe ya mundu ihwa no mena ni yajuki gutire itura ritari nduthi na kuria guothe ciahungura itigaga rugano mundu angiona rider mwenzake na ni mutumia matoke na gafiu muthenya wa Saturday niguo muthenya witu wa kuhura nguo ni ndicirutaga ngithie toro kana ngithamba ni gikundi gitangihuthio ni mathabu ma bururi magitaranirio kumana na ithukira riacio ithuĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno mathĩna maitũ no turorerwo nyitanagira na Julius Kareithi wa munene o muthenya wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tukiururia ciĩgiĩ ũkui wa nduthi na mĩeke yacio tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Gotire na morata ta Jesu gotire ona omwe ogeonia nerimo ya goro gotire ona omwe kwegera gotire na morata ta Jesu tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *277#. Nikana gutuike mugundane wakwa na kingi ngamenya hatiri mundu unginduta ndirabatara gukorwo naki ndirabatara gukorwo joy ati wa mbere ni thie ground nyambe thie ngorerie neighbors aria me within that area mugundo uyu ri no akihara kihara ri awonire atia na mundu wingirite mugunda waku atari na ruthari wina kihoto gya kumurutithia ndosho ya kanyaga etagwo trespass. ni ngatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithiru cini rwa umuthi ndathi na mbere ngithomaga SMS ya nyuhaha hey SMS ni nyingi muno muthu cini ruru twina SMS makiria mama na matandatu andu ingi na nginya kawaru ni nje ndomiro messages nyingi muno Dagitari Gesho asanti sana Gesho Abui akawa good morning my brother, the situation in the country is due to the ongoing transport strike is very unfortunate and deeply disheartening. Na ni ango gucia na tuta andu matekurorete muno akauga patients are unable to attend their doctor's appointments. While healthcare workers are also struggling to access medical facilities, the aftermath of this strike may be devastating, especially for patients in need of essential services such as dialysis. Menya kumuduthia dialysis maita mere wiki. Runia kiaga gwithie tondu gutire gwaka kumutwara chemotherapy and scheduled surgeries. Sadly, some are suffering at home without access to urgent medical care. Kindly, there is an urgent need for government intervention to help salvage the already worsening situation before more lives are adversely affected. Santi sana Dagitari Gesho nakioka kauga mudu wito jabawa makutano kauga there must be a person benefiting with this chaos fuel prices. I think there is someone very senior who imported these electric motorcycles in large numbers and want Boda Boda sector to buy them after feeling the pinch on fuel. Noma oni madu. Noma oni madu na wahata ukoro hario kau matheini wa horo ucio.
Heugi nake haha wanyandikira SMS imwe ndaihu muno kauga, hi Mike, let's not blame anybody for goons. An evil-minded person does not require to be paid to do evil. They are determined to do so. For example, criminals who are demanding money from passers-by. So, and also, how can a politician pay a goon to tear gas him and destroy his own vehicle and destroy a political environment? Let's not do away with all issue of blaming one another. Crime is crime, whether paid or not. The government should deal with any criminal but innocent people without blaming them. Twina SMS tigimo no ado marathi na be na gututumira rushini ruru. Kweda tucoke haria ha mavuku maria maitu makiririkano ndirenda turire hau muno. Kenyatta the first. Mzee. Yes. Mzee Jomo Kenyatta agiathana ri athanire na andu akuma haha Gikuyu kanitha wa Kimuri thukuru ucio wetagwo atia Alliance High School na icoka akiingira Makerere no kuo kiva kiari giru itiguo akiingira Makerere no kuo ona Dr. SK Macharia ari giru ruraya erwo uka nyitirire na ngeingi magithire magicokaniririo makirwo ukai turute wira tukurie bururi uyu kiuga arenda turwe na ukia ndwari na urimu haya akihera hagioka mundu ugwitwo Moi no mavuku makiririkano turagu Moi nake agiathana na dathanire muno ayemetaga ha watu nasoma soma dathanire muno na andu acio wamesoma soma twamuigwa na tip tip tukamuigwa na gya kumana gukuikamba andu mekumukenia agatheka agakena kari shotara shotara you know andu mekumurigiciria akene atheke ni tuoka nyingi kahinda ga Kibaki nake athie agira andu a Mangu oke amarehe mamurigicirie niho kuriuka Mugo Kibati niho hariuka mundu gwitwo Professor Kagwanja na hari angi makimurigiciria andu mena meciria na mituki minene muno Uhuru oka na akiathana na andu ake akuma St Mary's ta guru ya St Mary's ni jumwe edie wedi gikuye kanya tondu twi thukuru okana revolver ya thoguo kumakia nginya mwarimu koguo wedi tingikuhe haya riu twi haha ndika ni muonete kanyamu karasinikirwo Hawaii nyamu ino ya maguta ikiariririo kwi mundu roya ka video na thutha ona kaliba yaria maikarite metha-ini iyo tucokie tukahora uturehe kuma haria twanjiriirie bururi uyu nginya haria turi riu na tungithie na makinya maria twina mo gwa kahinda gaka bururi uyu ruciaro ruguka tukautiga hari tugithomithia hari ndo twitaga riri na hari technology hari mo makirathi ga kiocio ri tona mundu wetu wa mutitu mundu wetu Erastus Gojiri hari mundu ina ivacio wetu Erin thank you wani mukami wani tugithomithia biacara hari ndo twitaga indo igiri they are different hari kindu twitaga core competencies yes core competencies yes ni competencies iria igutwaraga na mbere iria itumaga kambuni kana na bururi uthie na mbere ugithie Germany their core competence ni industrialization ugithie kuruta Italy their core competence ni tourism na very welcoming ugithie Tanzania kana kambuni na ni kuri kitu kingi ho twitaga core incompetencies core incompetencies riu tucoka na thutha riu dia gikira au abakiondo ndeka grounding thirikari ya Kenyatta yari na a lot of core competencies na nikio agerire andu ethia amwe wa Kibaki James Gicuru Mativa Arofia people kinya gukiuma Nyanza na kuria kogi people who had competencies okay nake Moire
ni undu onyihu kana wandaruku wake ri ni agathiririe andu aigi mari na core incompetencies te wigiriki wao ndo akinyire wale hatiari ko ati kindu kiria mari na kio kire muno ri ni gukorwo mari incompetent so there was a lot of core incompetencies tugioka thirikari ya Mugathe Kibaki na kia kirora andu mari na core competencies cia gwika maundu wathi hare economy andu magacirite guka na economic model na ko implement the same tugithi thirikari ya Mugathe president Uhuru na keri na andu aingi mari na core competencies koguo na andu aria mokaga metha-ini ni andu marahota gwika maundu kumanyita gutuika proactive na the significance of core competencies yokire hari management ya COVID-19 you can imagine kinya kwena kinya minister Mutahi wa kule witu Nyeri wali na core competence ya communication his core competence hari mundu mari mothe kagari the core competence ya Mutahi wa Kagwe yari communication twathi ari mundu wetwo Matiang'iri the core competences yake yonire hari implementation wanyita tuthi hari mundu tawetagwo Kenywa core competences in the public administration ugikira andu acio othe ri ni ukunyita o mahoti uria mae naguo core twagiuka thirikari na ri now in a lot of incompetencies ugithi treasury badi ari na kirita na incompetencies ya kuremone ku plan ndu nitariria jega ni mura expect kana meri kede guka no mweri wa ikomire wa kanana ri uke guka kugomba mbeca cia kugura nguo cia mwana na mieri yo the ni akwirire o mweri wa keri ule ndiraigua alikuwa we need to talk you know magutare haro yokire about 2 months ago so you needed to have a core competence ya go scan the environment na kumenyania ati ogwika energy na mundu wa transport adu matatu makura into kugoma ni ufatio kuona kirita a core competence ya conflict resolution na negotiation which they are lacking na minister nake hari minister ni maraga core competence yari na Mutahi wa Kagwe communication and to show empathy na competences juha hari tiguthie shukuru tiguthie alliance tiguthie mangu you can be qualified you can be a graduate but you are not competent kugure tikuga andu aria mathiurukirie president ya thomu ni athomu they are even qualified but they are not competent kogo he has brought them to the level of their incompetence leu ne tona leu kirena kiori ari na incompetence nyingi muno andu matarahota kinya kwiaria andu matarahota ku anticipate maundu no ni athomu na competences itithom the university it's either you have it or you don't through your professional engagement na nikio andu uigwa wakirio experiences koguo thina uria nigo tugatuguri mafuku thina uria tunaguo muingi muno ati thirikari na andu athomu who are very aria mari na high level of core incompetencies thirikari ni thini of course tugwikate engineer mbere niguo koguo ni kumaanisha ni ukoretwo hakuhi na thirikari ino niguo riuri njuge wa mbere ugikana my opening statement yuma whether the government is competent kana niwe kuruta wira wayo now tugaga thini wa mifango ka planning njuge na githungu that culture eats strategy for breakfast ati mutugo uminaga kiroto kana uria kiroto o rucini ni kuga ati ni uria kukaigua gwati ri kamuthia ri
Kagatia kagatia mwatu tondu ona gikoro wina itanya riega ria guthie guthwa uki no wina muhuthia uria uranyita maundu macio murimo ndu no ukugwa na ukakuotha witike. You know, let me come uhoro itino gwa maguta. Joke hata tugie uhoro wa G2G. Twerirwo na tugitikia ati ni mubango mwega. No rutwaro rali tutiturerwo kugo rutiwe tutikale yatereire jano. Kurutiwe kamfago ciori kana ugo dikali yatero muthiri kana tugwitikia. Thirikari igiaga kwihokeka ati uria maratwira nitwetikia koguo tukamirumirira. Is an incompetence. Communication. Tonduria hagia na thina ri wakuhena undu muritu ndifati kumenyithio. As imagine ngikere muginya parliament gati president ali address state of the nation. Ikira turia tili kuma hauli tofagitiona no mwaka uyu twikitiona na tukiyete handu hana. Uria undu toyo muritu toyi woka, we need to see the competence ya thirikari iki-address uhoro ucio. And the competence ureta rauga ni try na CS wa interior akithie wikatia to address hada kwa disino yoho out jiregi to the other direction. Na koguo tuge ati to dikweda again nitogwa uhoro kwa kwigirika na Prince Kibaki natundie maundu mega ati tiwega. We don't want to profile ado tuna idhuru tenda ndo inamaketia. We are against that providing ado itu na ni hagireire. What do we do kumahaha like nyita ni odoyo duto muno horo maguta. And I want us to look at the entire energy sector just to demonstrate that they cannot do that topic on maguta. No gwere 2021 bei ya LPG gas yari shiringi magana meri agirigiri magana manana. Umuthi ni shiringi 3 na magana matano. An increase ya about 25% or 23% hagugu. Wathi uhoro wa thitima in 2021 thitima per kilowatt hour yari shiringi kido 23. Umuthi is about 29-30 shillings per kilowatt hour. Another 25% increase. Na haida gina 36 mwaka muthiru ni ndia chokia kidogo. So ugirola energy idotora maguta peke yake vitali ni daga kiria ni daga diesel generator ndo standby. Hali mudu uraluga umuthi ku warura energy na uria iratwarithia economy ritu mudu urathondeka thwiti urathondeka metha no ginya akorwo na electricity nigetha ahurada. It affects the energy sector. Na niyo kadmaone ido shituru muikigia goro ugira kido kiumire China kakiumire Egypt kakiumire kula kugi because tukiri mathokora thini wa tondu gutiri mundu utahutagia energy jiremwe kana eriegi. On the other hand ukarola ati what you call hinya witu akugura ido purchasing power. Dirathi yogerekeire. In fact ugura from government owned statistics between 2019 no muthi purchasing power ibite na 18%. Nikuga uria shiringi ikomire ko muthi igia ni nduria igagulirwa na shiringi ngiri 8 miaka 5 mithiru. Koguo shiringi chakwa ikomi umuthi ri ngiri 10 onda ngiri supermarket gikavukira igioya twido wakodoka ido 10 gwa ido 8 tuna huni hobecha kwa shiga neire. Nikira nduga ndumitima makirira tondu wa mbere magoti mushara ni utinire tu magoti twige ucoke uke mushara waku ndrogerereka ido cia mugunda thogora yaguo dira improve no thogora wa ido ndira iguru. Koguo tukinyitithania uhoro uyu turauga to ati no mugomwati wa matatu ni sector ngima ya energy iratindika adu mutro wa everyday igashoka ikahotomia yotuga productive sectors. So what must we do?
gwiciria, I think Ndindi Nyoro mheshimiwa had a very good proposal that parliament nognya convene as a matter of urgency. Andu aria mena uigiriki wa guteta. Number 2, thirikari nognya igie na minimum core competency ya kwira andu turiha nigetha nginya muri ungiroka ri wako ni ndika biacara kanini ga athoreka indo cia mbaũ ri menye ga expect atia gute kwibanga tene. Number 3, ni kuma hau ri hari maundu mamwe ta magoti mamwe ugi suspend hindi nini ugura hindi ya covid haido twa thirikari yokire ikuta magoti nigetha iteithĩrĩrie andu ihinda riu tondu emergency ri you cannot plan maundu ma emergency oleka hindi ya kawaida. So we expect that reaction kuma mwana thirikari tondu runi na aberi no tukire matira macio, but thirikari must address this issue. Issues. So what do we do? Nekovuta andu othe arehe angi kana egwika atia tondu kana guthikiriria tathikagire tondu aikorwo he thirikari ina andu aingi muno presidential advisors ni thirikari ino. In fact, Joyo Hauri tuge you see a month and a half ago tuirwo hari maguta mokire mari adulterated na tukirwo na minister ni maduka marutwo immediately. But a month later twirwo ndo gwithia standard githa maingire ni mehutitio umatiahutitio ati maratukanio na maria mega no sine yetu na official ati mekiratia ni mehutitio magacokio kugu mariho kamatiriho gucie mathomete na riri adoya ali mali kulia mali responsible mayo kama kinyiro muthenya umwe thiko igire after that kugu litwali athino uyu wagutikira salfa nyingaige na salfa ni tuimathira mayo ni twamehutiria thino maguta maitu twintui ureikaga ki health ya mundu koguo tureka maundu maturera thina wa health respiratory na maundu miakegoka no mundu atukinyithiria hauri anatembea free. So maundu mani matugatiri we need government to be accountable. I mean, it's a minimum. This is not politics at all. It is ni kuigirereka na koguo juge bere ya na daktari ugaga muno githomo is only a small part of competence. The bigger part of competence, it is the value. And that is what we are fundamentally lacking. Nyo twagite uigirereki wa adu alia matogolia. Matatu kugira otodo mathira cukuru. Tondu maina mena degree ka tondu mena miaka 5 kana miaka 20 ya experience. No tondu bere aciari itu ala mariho mekire maundu manene tondu maina uigirereki. Ati makwira ni A no thie umenyereke no thie fegi uge derwo ni A koguo ni A. No ri uratuka atetogolichi matu henia kiroko nio mara the value system yao the local, then we are left bewildered kali wonde tukwikatia. So and of course one of the things Kenya magikari atu tunanaithurano mwaka ukete and like they must exercise right ya kugatire twenda mutongoria uhana atia. Tabote ni tuka kuri andu acio metagwo aikia kura tondu ona no nginya tumoria atiri are they competent kana nyingi tuguko nyingi tugia na mutitimurano no ni atia tuguka ndagitari gacie ni kuvutai ni guthi gucaria ngi kana ni guthikiririe mwikuga ungia guthikiria nduregaga ukihetwo koguo advice and leadership ni maheagwo but advisory tondu ni giko part of that the to come maundu macio ri you give an advice mundu oe na no kumenya ria gwika nayo no gikiona mundu ni rodo na daneka ni gukiuga deliberately ndarenda gwika na njede ku revisit quickly then I come back at economy ya bururi wa Kenya ri ndi na capacity ya ku sustain shock ya mathogora ma maguta ndegihota thogora maguta ule wekuo the economy ndegihota ku sustain that shock irakwira atiriri kindu kia mbere inflation ni gutwika elevated na inflation ni kama auto maita kaigi meri kana matatu food led inflation riria irio ciagia goro kana riria thogora wa maguta na thitima wathi iguru. So
so nä tå kå gä a kä ndå gä tagwo fuel led inflation atä kä rä å gå raga o må thenya nä gä kå haica. Number 2 nä å ndå å kui na å kinyanä ria thitima no mwake haica ndä makiuga nä kwagä a na fuel adjustment tondå tå kä rä thermal energy andå maciarithagia thitima na ndithå nä kå rä andå magä kaga production na ndithå na nä kå rä kinya counties ingä itakä rä in the national grid ya thitima na rä rä a inflation nä yathigwo nä kuga atä rä oguo engineer akugä te our purchasing power nä gå thiä thä people are not going to consume na andå magåkorwo nä kiuga rä kinya kambuni iria ireka production tondå nä å ndå thogora nä wathiä igå rå rä andå nä maremwo kå gå ra maremwo kå gå ra rä andå kambuni nä kå hinga kana ĩbute andũ tondũ ĩngĩhota gũ sustain the cost mũigithia kũrĩa guothe arĩ nĩ maskanaga the business environment kũmenya the profitability okay na angĩkorwo mũigithia ũkorwo one ndũkũga profit ũkuga tikaba ngĩthiĩ Tanzania road na kũrĩa kũngĩ so our country is becoming very uncompetitive thirikari ikiuga nĩ gũthondeka mawĩra rĩ ĩreratha magũrũ tondũ mathogora macio maratũma kambuni ihinge na ciahinga rĩ andũ nĩ makũthiĩ magũrũ matatũ onacio ciĩna marũni andũ nĩ marĩremwo nĩ gũthiĩ na ngari kũu nĩ kuga atĩrĩ kinya anake arĩa aitũ mathondeka ciringi 100 na boda boda rĩ that is the impact ĩyo nĩ alternative ĩrĩa tũrenderio agĩkorwo thirikari ndĩgũtuĩka kũrora mathogora thirikari na no nyende kũrũnga the leadership rĩ makoragwo marĩ steward a steward rĩ nĩ mũndũ ũretwo indo in trust amarorere to mwaka thirikari yake barabara agĩkorwo andũ nĩ makũrarĩra kũu nĩ ugaga nĩ batiĩ ĩkorwo atĩrĩ to maguta nĩ marahaicire rĩ nĩ tũkũrora budget itũ na nĩ tũgũcenjia 1 2 3 4 koguo mũtika expect nĩ tũgwaka barana kinya the economy stabilize o to ũrĩa kwarĩ na ũhoro wa covid you know koguo no mũhaka that is a conversation either afute advisors yake kana arehe angĩ the most important is nĩ ati aweka na advice ĩrĩa waheo ta ndeka onye ndeka o imwe tu ndenda tuthi kuthuke haria Githurai kuria mwandiki witu Njenga Boinake akoretwo ambikite kambi akirora o maundu uria marathie na mbere. Njenga, rucini rwega umuthi ndona wethaya uria kwagiriire ngwiciria muthenya ira ni urakuonirio kaundu kidogo twire kuhana atia na nginyanagia na riu maundu maikarite atia mweneyo ngatho muno makiria Njenga wa Wambui wi kuria guo studio na ugo waiga twi guku mwena wa Githurai na umuthi ni kuhoreru hanini ukiringithanio na uria kurari muthenya wa ira no o mathao ta maya kurahanago ukuri no utiganu ni ati toguo rona thaici nduthi ngari ni irakorwo ikihituka muthenya wa ira gutiri ngari ona imwe irakoragwo igitikirio gukorwo ikihituka no thaici uguo korwo no wambe wone twina muhuri wa mbica ugwitwo Gitonga guku ngari ni iretikirio gukorwo igihituka na ndagika nini tu korwo ndagika nini tu uria gwakorwo gugithii na mbere ni ati hauma na mbitika hiyo muno gatagati ka maabitha a borithi na arurungani aria megukoretwo makihinga barabara haha uguo gutire ngari guhituka kuma haha Githurai guikuruka uguo uthiete mwena wa Thika ona kana kiuma mwena wa Thika ororete mucii munene wa Nairobi na uria wathie na mbere ni ati maabitha a borithi ni moka na ngari nditwe imwe ciacio ari cia guita ndogo ya guita maithori amona thaici uguo turaria no turaigua magithie na mbere na gutitumurana kuri uguo mwena wa Githurai gia 45 na 44 nona
tore aruta wira uyu thaici uguo rungu rwa giteri munene muno makiria kuona maabitha a borithi mecemba teno ni ngari imwe ya iria acigitwo haha uguo kugeria gukorwo igituhe giteri na oro undu umwe na gukigithanira na arurungania aria maragikorwo magigiikia mahiga makienda gutikakorwo na ngari ona imwe ya ukui wa andu kiumbe igukorwo igitukira haha uguo na mecemba muno uria tuona magika ngurani na muthenya wa ira ni ati muthenya wa ira maabitha a borithi matira ngethanagira na uguo muno marambaga kureka hihi makirute makaya mao no muthenya wa umuthi ni tuona matirenda kuona andu marathie maumanite thutha makiria ma andu 10 na ni undu turakiona mwagikorwo muri andu makiria ma 5 uguo ni muretwo mukorio mwathiku na magakimwira muthie umwe kwa umwe gutigagikorwo kwina andu marathie mari gikundi etanjira hihi ya gukigeria gutigirira ati gutire na andu marakithie na mbere na mirurungano eno na undu ngingenda gwamba kuhutiria ni ati muthenya wa ira guku Githurai he ngari iracineirwo hari uguo barabara na ngwiciria hihi ucio ni umwe wa maria macungireirie guku uguo mwena uyu makorwo magigika ati magitigirira ati kwina ugiteri wa gikiro giki kuona gutira giikarikaga guku na ngurani na muthenya wa ira ni ati tatha icio uguo turona ni kindu tha 4 irorete uguo na nuthu muthenya wa ira haha uguo gutirari ona kanyuri gutirari ona nduthi citigirahotire gukorwo igihituka haha uguo no umuthi ni turona uthii ni uragithie agikorwo ukiri na mundu urenda kuma Nairobi athie mwena wa Thika ugiteri ni mugacirithie miene itiganite na ngari ni irathie kuma haha guthie Thika ngari ni irathie tutirona toria kurahanikaga muthenya wa ira ati gutire ngari igiraikorirwo igikihota gukorwo igigithie ni turathie na mbere na kwamba hema kona itiganite barabara eno ya Thika tugithie na mbere tugikiraga mwiroreri wa Inoro TV uria maundu maragikara no nginyagia thaici uguo gutire matatu o yothe irakua kuma riria tukire haha kiroko hatire matatu ona imwe tuonete iragikua ona guku Githurai gutire matatu ona mucii munene wa Nairobi gutire matatu ona barabara itiganite iria gingiraga guku mucii munene wa Nairobi koguo no andu aria mena ngari kiumbe marahota gukorwo magigithie kuma mwena umwe guthie mwena ungi na hihi ngina aria maragithie maguru ni tuguthie na mbere njenga gugikwira uria maundu maragithie makigariuraga reke nyambe ngigucokerie mwaro kuri uguo mwena wa studio sana garana ni ngatho nyingi muno ni tuko tugi gucaria o ringi tukorwo tukimenya uria kuhana ni mwandiki witu wa mohoro Njenga wa Mbui mwene ya Githurai kuria aratuonia barabara yo yothe ya Thika Road no kuona gutiri andu ona ngari cio kiumbe turari uhoro wacio cia andu kiumbe gutire private cars ugu ni gutugire kiria the economy ungi imagine uria uko kuhana riu ni ura visualize kiria economy irate na niguo ndakwira maundu maya mathiko igiri the ripple effect maguthia kwikinya the third quarter of this year tondu magigacokanirira ucoke umenye kuri na aigithia mundu raugaga wambe wamenye kwina githurano next year koguo muigithia ni aroria should I wait and see gukakihana atia ninge ni kwagi uhoro wa maguta thirikari ni ari ni kwaraniria na stakeholders ni kuga atiriri ona ria ukagia na kaundu ingeigithia kara hutia biashara yakwa kana uigithia wakwa ri nyende kwariria thirikari ri ona o ndigathikiriria tondu agikundi thikagiria other stakeholders koguo mundu aria magioka gugika the survey nigetha mamenye whether ni uka kuigithia either foreign kana aria ngere ni kuga atiriri maugaga kindu kia mbere ri uthii uigithie bururi ucio no menye kungikagia gathina thirikari ndithikagiriria koguo kiuria ati is it a risk as an investor you'd want to take koguo maundu macio mothe na kinya merire yario NCS ni ateti niyo etumaga mundu a make decision kana is that a good environment igeda guthie kuigithia on a light note ari mundu ona mezi yuritie kana kwaria maheni ni core competence kinia githiji
kuhenania tiko competence ne ko incompetence yako wako aliama so regalo muno na tuke horo wothe urerehe o thutha tu wa thiko nyinyi kigomano kia the French African Summit o hede ya kihera ono otoguo ndagitari ario oraugo horo wa kuigithia mundu urerorera eja kirorera bururi uyu meciria make meha. Thank you Jenga, and I mean on a better you know identify na data yauga tugeni wega uguo tuona ati ugitiri thini uri mwega ni mundu mwega ni undu wega kuona ati thirikari ni yukirite inyitirie ugitiri tondu ni gufataire utugaga na guja guciria katiba yitu ituhete rutha rwa wika peaceful protest na rutikari andu acio marashuhirira pickpockets acio maraka wikondu mwega wa gutira kurehe mateta makautua undu wa bara koguo tuge undu nucio ni mwega ati kuona ati ugitiri tutikwenda kuona andu angi magikua tutikwenda kuona biashara igicia andu igishinwo biashara mweshinitwo ni utoro wa andu aingi muno na wira wa miaka mingi wathi na mbere tutikwenda kuona uhoro ucio koguo tuge cio ni mwega wakeri tuike uguo riu data auga ati you know trouga twina ayuthi every year o mwaka thini wa bururi uyu twina ayuthi milioni 1 marika shukuru ya form 4 amo magathi university achogi magatiko witu nyiri twina adu ayuthi 21,000 marika shukuru o mwaka thini wa form 4 kakudikani ni mathi university nona at one point to get adosho 21,000 makwenda mawira mawira macio no mokire agikorwo ni tukuhota kuonjorithia ithuĩ ene tugie kumenya ati dathide gaciricia kwa milioni 1 ni kuhe maciaro no ingiona ati dathi haria Nyeri kana Githurai dekira ciricia kwa milioni 1 thwa miaka 5 yo ira muingi igathira muthenya umwe kana ngure matatu kana ngure ni tuge ni kiganda gya guthondeka avocado no ri hakage na thina tathi guthirikari ndingijigwa ni gugatiriri he tikafa ngiki undu ungi kana thio na bururi ungi koguo ithuĩ ene rwatara kuthi horo andu anaja nitutaraga risk chitu tukauga he fatori ku jikie becha haha na ri hakage na thina ukwenda thirikari ndikajigwa ndu rwa thirikari ri o hanini tu kidogo Kenyabe ijoe mudogo tolere Wangui kuria mwena wa Ongata Rongai nwe ndenda gukorwo tukiaraniria nake rucini rwega Wangui ni ndrona na hau thutha kuri andu maragithie na mbere na biashara ciao tuhetu uria guikarite gwatinda ati andu ni makoretwo magithie mawira kana guikarite mwena ucio. Hakuna mtu anazaliwa wangu akiwa na hata sisi hata sisi tumekuja jua kali huku leo lazima tuingie maandamano kidogo. Busikiza biashara ciao haha na haria twire kuhana atia guikarite atia mwena uria uri Thank you muno Mike Jega kuma studio. Twiguku itura-ini ria Lang'ata haha turugamite ni nja ya thibitari ya Lang'ata Hospital. Tukite kurumirira uhoro wa gutwika ati uria ni OCS wa Chechenia Central Police Station ihinda-ini riri Dishen Angoya kuratwika ati ni aranyitirwo muthenya wa hwae kuringana na ndumiriri iria tuonete yandikithitio ni ati Dishen aranyitirwo hwae ni munini wa komanda wa borithi thiini wa gitaru kia Nairobi gukirikana ati mahitia make ni huthiri moru wa wabici na ati ni areigireire mahinya atari namo makurekereria andu aria maranyititwo muthenya wa ira andu 68 aria maranyititwo makigiritanio na uhoro wa
mirurungano ria ratabanitio mucii wa Nairobi muthenya wa ira akenyitwo ararehwo ceceni-ini ya borithi ya Lang'ata na horo ria turi naguo ni ati ni aracokire arakiuga ati ndarakĩigua wega na utuko akirehwo haha thibitari-ini uyu ni tuhindĩkĩtie gwĩkĩra na manakinyi ati nima OCS ucio ari thibitari-ini ino ya Lang'ata na ararigitwo rungu rwa urangĩri wa maabitha a borithi na nitukionetio na ati ararigitwo ohereirwo na bengo uguo ni kuga ati arakioywo o ta uria hihi muohwo o wothe agikoragwo agikioywo kana mundu ukiagaririte watho ohoro ria tuma naguo ni ati ni akwagĩrĩirwo ni gũgĩkorwo agĩkinyio igoti-inĩ rĩa kĩbĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ no gũkĩringana na ũhoro wa ũgima wake wa mwĩrĩ na gũkorwo atakũigua wega akĩrĩ gũkũ thibitarĩ-inĩ no gũthiĩ arathiĩ na mbere na kũrigitwo no tũgũkĩmenya hihi ũrĩa gũgũgĩthiĩ na nĩ tũgĩkĩrĩte wĩira atĩ nĩ tuonete haha maabitha a borithi magĩũka na makaiga ngari haha na magakĩingĩra thibitarĩ-inĩ ĩyo no nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra nĩgetha tũkĩre mwĩroreri wa Inooro TV ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere uhoro wĩgiĩ abitha ucio OCS kana abitha mũrũgamĩrĩri wa ceceni ya Central na gũgĩtuĩka atĩ nĩ arakĩnyitirwo nĩ gũgĩkorwo atĩ nĩ ararekereirie amwe a arĩa maranyitirwo muthenya wa ira makĩgirithanio na mahĩtia ma gũgĩthũkia thayũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi aya mararĩ andũ 64 kũringana na riboti ĩrĩa tũkĩrĩ nayo kuma kũrĩ rũhonge rwa borithi sana ni tugucoka kuri we tukimenya ni atia kuragithie na mbere ni Wangui Mwangi kuria mwena wa Lang'ata kuria arauga OCS nake ni arakinyitwo kurathia atia bururi uyu nake ucio araigĩrĩire madaraka araigĩrĩire madaraka ma kũhingũra mabuthu over 60 and over 60 nĩ acio ti andũ eri surely ni na juya tere dikire ho na digagĩtwo ndĩ mũira the corruption ejuru corruption ejuru na no ko thirikari ni rakĩhũthĩra the same could deflect the main issue nigetha andũ mambĩrĩrie gwĩciria ũndũ ũngĩ OCS ni ahetwo niwe mũnene wa station koguo ni ahetwo rũtha rwa kũmake any decision no arore one hatina undu akurekererie ni akwe free board ni akona uri underage ni akona uri student kugu ni ari capacity yo yothe ya ku make decision itoranaga na ofisi yake na gukihope na gukire mwe magituika excited magĩkwĩrwo kĩmone nĩgetha ĩkũrekerie ngũputigwo ragĩkire ketũputigwo oigwa mũrũri ũcio nĩ aivi ũranjĩra twambe twĩkĩrie o hanini tũgĩe na kĩmenyithia kĩa wonjoria tũcoke tũke tũtirihe. You know how sometimes you just need to switch off for a bit, step away from everything and clear your head. Spend 2 nights in the Masai Mara from 40,000 Kenyan shillings per person sharing with View Travel. In a Land Cruiser, just you, your people and your guide. During the day, you are out on game drives, seeing wildlife up close, the open plains, the whole landscape. Then you head back to the lodge. Rest, switch off and just enjoy the quiet. This is the season to actually experience it. Visit View Travel and let's plan your low season travel. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Karibu sana gũkũ nĩ Wama Properties na niĩ njĩtagwo Shiro wa GP na ndeto njega nĩ atĩ nĩ twahingũra phase 5 gũkũ Ibirikani nĩ ndagĩka 3 tu kuma highway-inĩ ĩno yumĩte Emari ĩthiĩte Kĩmana nĩ tũrakwenderia ĩka ĩmwe tũgakwenderia 100 by 100 na yo broti ya 50 by 100 nĩ ngiri igana rĩmwe rĩa 80 warĩha cash na ngiri magana merĩ warĩha na installment. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Sagana, Joska, Makoyo Manaja, Naivasha, Girigiri na Matu. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town. Site visit nĩ every Wednesday na Saturdays. Wama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka.
tuikare ta mutumia ucio mutumia mugi mutumia ngatha mutumia ucio ra balance ni ndirarera at the same time ndina kondo ndiratuma haria ndina gatiri ndiraigithia ndina gatuka gakwa ke haria Fanikisha ira support atumia na turama support in accessible financing besha urahota kuoya kuringana na uhoti waku tugukuria turagukuria wealth yo ndirabatara gukorwo protected kwoguo kwena insurance solutions Kioria ni atiriri uria tubataire gukorwo tukiria wa guthie thibitari kuremwo ni gwika undu enewe mwiroreri ati guku mucii uyu oro muthenya ni cigamaine na ugima mwega wa mwiri yatuteithĩtie muno na horo wa githomo kiu tani ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari igikuhe muonere oro ndumwe hihi taringi na ndurumeni tofauti igimainie na ugima mwega waku wa mwiri bongerakara wadika atubara kuri ngoro urana ihenya ugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngurani njira ĩrĩa njega ya kurigita ni guthinja na kuruta fibroid igego ria inaina ti kuga rirutwo reke tucokerere irio citu cia kiemerera ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni utonga utangigurika twaingira haria hetagwo hagutiriha rucini ro muthi vajiria na engineer kihonia kia bururi uyu ucio no igwa ni OCS ucio nake ni anyitwo he ungi nake turonire muborithi corruption ti njega no ni already ni munengere matano no harauga aca ni utanengerete 2,000 kaba tuthie ceceni kihonia ani wega tondu tutikitwaire icio cindi twaragia uhoro wa thina nginya twarie uhoro wa mwihoko na uria tungicenjia maundu maria mariho na maundu macio mahitukite makorwo my lesson maundu maria tubati gwika nongirora undu umwe urutwaite haria turi ni wave yarutindika na tondu atongoria maumaga maturaini maitu atongoria maretwo na ithui na koguo ni tumoi na no tuhote kumacunga koguo ona tukiraga thirikari iria andu atuthurite ati no nginya maigiririke ona ithui ta athuri atongoria kana ikia kura ni hebata na ithui tuamue raundi ino niki turenda tabe kule gwitu Nyerere ndiwe makiuga makabura jajaga muno timatirenda muteti kiti kia gavana mareta mudu ukuruta wira marenda manager maeda mudu ti maneno ulia uhuru atu maneno tamutamu ni mudu uramenya niki aida gwika na mudu muti wa wira na gushite izo ni twaliega na ndigetha wa tondu mutongoria evata tondu president Kibaki akorie bururi wa na negative economic growth no ndu wa umundu wake tondu Kibaki dai na rigi Kibaki dai na maundu macirogo ma corruption ni ahotire kuiga focus na gicije bururi kuma point A ginya point B ona haria atigeire ni arutigire kioneki kia 2030 kiria nginya umuthi ona hurukite na huruki ohoro no tureka atia no turathi na mbere na gwitwarithia na mbere kugu na rutamire njira nene muno kugu atongoria ni kihingo no matuhiga karia kacheke kana iria njari itwale njari tofauti kugu undu wa mbere tondu tuna mweke wa guthurania irioneteo na ithuno nginya tutue itua riu ati tuthure tandu maamenya irio neteo tondu twathura ni undu wa wivu ni undu wa besha iria turaheo ni tuguthukia na nguheta mfano ni njuita kugwitu Nyeri hindi taridaya o kiumia giki kira kimugithirite tugitiriha wakora mundu ni adatu andu 5,000 mucemanio
aheo mundu ciringi 3 milioni 10 cigana na 5 no ngere ingi cia kuhariria ri milioni 20 hitio ale koguo ri cia muingi to ndizi ciga cia muhuko ithira ndindi na dawa ciringi milioni 20 ni njiganu gwikira kilomita 2 street light so nuki tugineti ri kweli uniguo turenda mbeca citu cia muingi ihuthike koguo wigire kwa mbere ni ati itwe na itwe tuicuranie niki turenda twithugue maita maingi tukorwo na ithu tuli ikia kura maraita kioneki ati no nginya tuike maundu maria matwara mbere. Asante tugirikia ndagitari kihonia kia bururi uyu kihonia for now the immediate ugikora irima tiga kweja rugama uma irima wambiri gucokia tiri isururi tiri ni kuga atiri wambiri gucenjia maundu maria ma kwenda gwikika tondu hau ni uthina uria twinaguo ati tureja karima nigetha tuthike kangi ugekora nja yaku yothe ri na marima 10 ni uguire thiine na ugakorwo na tutuike atongoria matuike good stewards na mathikiririe mataro mwigu wa gucokera mbuguri tigukega I think ni tukwenda as leadership especially mbugu yote ti mbugu ya economy tuikare na maikare magicokagira na mathikiririe mataro otherwise 2027 it will be a revolution at the ballot. Yep. Asante ni gatho nyingi muno andu anyiri umuthi kumureheire atongoria anyu nyuri no urarugama gite kia governor definitely na onayo ri uko gite-ini kiu kia governor no urarwira kio na mauga andu anyiri maruga matire datati riu ni andu ni meyoi ni nyue andu muyu uria mugwika andu akuria Rware twina thuri avata muno aria nao marahuranira gite kiu kia ugavana kundu ku ni wega ndimuririkanie ati handu hothe turathie na mbere na guikara rekei tuige thayu uria thayu ma na tukirikiriria to ni ndona Wambui na Muchoki na makinya tene muno riria nugu ciaragia nugu ni etirwo ni muruthi na muruthi ukimwira digathie na muthenya ono mwe digakuria no ko we murata wakwa muno no wathanine wakwa nyandikiirwo ni ndagitari ndiage nyama cia nugu koguo we no rinde hagira o kanugu o wiki nugu ni agithire na mbere na ukirehe nugu iria ingi ikakirio o wiki nugu ikario no ni hakinyire handu nugu igioka muthenya umwe ikira muruthi na nugu riu ciothe ni thiru mutito nugu ciothe ni thiru muruthi ukimuria ewe kawiki ikinyita nugu iria na we kirirwo rekei ndimwire rekei tuikare twi maitho bururi uyu rekei tucokanirire na ithuĩ tugie na imuri citu ithuothe handu haria turi tugie na imuri citu ni wega o hanini tu ndagĩka ĩmwe ona ti ndagĩka ĩmwe mere ni urarugama na umaririe o hanini ni gatho ni wega muno Njenga ni kuhe mweke uyu wa kwira andu a Nyeri ati ndarugama giti kia governor wa Nyeri ara ndarugama gutondu wa mbere ni ngoretwo thini wa wathanini wa Uhuru Kenyatta giuta tukategera muingi na makiria andu mandikana muno no horo wa farafara ta cia kuria Nyeri cia Keno Marwa cia Mau na farafara ingi nyingi tukigura matura ona wa kere twakorwo tukiri wira-ini wa mai na kuruta wira muingi mwega tukakorwo tukirifuri horo wa githomo koguo Nyeri ntumiwi na Nyeri tutuse wira twitumite turamera matutume wira tukuruta wira maita meli matatu moria twarutire na turauga wa mbere ati Nyeri ikwenda utongoria na uigiririki na kihoto thengi muno daktari ne njui urio kinyaga nyiro-ini kuria ndikuo muno Nyeri ni area special place for me tondu kioneki kia Wahome wa Gakuru the rate nini ndandikire number 2 hari tukwagata uhoro wa kindu kingi korwo nakio ni core competencies ni ndogoretie thibitari ya 5 level ni yambiririe fegi
bururi-ini uyu ni ndungataga bengi ri Uganda, the consultant to World Bank na UNDP. Ni understandite kindu gitagwo Nyeri irenda a CEO mundu ungota kuramata na gwiciria ni nduriuka twitambũrũkie wega na mundu na gwiciria tiga Mwai wa Kibaki ndigwiciria hari na another economist Nyeri tiga Daktari Gachi. Asante ni ngatho nyingi muno, all the best no ndimwitaga tugoka tukaunanira Njung'wa haha tugakorwo tukiarangia rucini rumuthi tukiingira kuria matura-ini mundu gwitwo Francis Madi aratutware mwekwe nginya kundu gugwitwo Likoni ni egukorwo agitwe kihumo kia ritwa riri. Likoni ni kundu kwi nguma muno na ni muno ni undu wa ugendi kuria gicũa-ini. Aikaria guku maugaga gwetirwo Likoni niki ni tugukorwo tukigwa kuma gwe Francis Madi uria nake waranirie na aikari mwena ucio matwire uria kuhana. Nie kuma kuri nie ni mutindie thayo mugirori magukumbia nake Jehova Ngai amurathime.